Thutha wa aria mataiganĩire na maumĩrĩra ma kĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka wa 2022 gũtwara matete igoti-inĩ magĩtetia maumĩrĩra iturwa-inĩ itiganĩte, igoti itũgĩru kũgerera ngathĩti ya thirikari nĩrĩcabithĩtie mũtaratara wa ũrĩa macira maya makathikĩrĩrio na acirithania arĩa makathikĩrĩria macira maya. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui Ngeresi marĩ na Eliud Wanjaũ Ngigĩ matetetie IEBC, Gavana Anne Waigũrũ o ũndũ ũmwe na mũnini wa Gavana wa Cira David Kithanda, cira ũrĩa ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Richard Muongo. Kaunti ya Narok, Richard Mointalel Ole Kenta marĩ na William Kenteia maratetia IEBC, mũrũgamĩrĩri wa kĩthurano na Mulungu Patrick Ole Ntutu na Tamalinya Koyech, cira ũrĩa ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Narok mbere ya mũcirithania Teresia Matheka. Kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, Alois Kinyanjui ũrĩa ũrarũgamaga ta mũmbunge aratetia komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC na mũrũgamĩrĩri wa kĩthurano wa gĩcigo kĩu, cira-inĩ ũrĩa ũgakorwo igoti-inĩ rĩa Kiambu mbere ya mũcirithania Roslyn Wendo. Kaunti-inĩ o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũburo, Peter Kũng'ũ Kĩbathi aratetia IEBC, mũrũgamĩrĩri wa kĩthurano Gatũndũ ya mũburo Morris Owino na Gabriel Kagombe, cira-inĩ ũrĩa ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Kiambu mbere ya mũcirithania Jesse Nyaga. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, James Maina Mũnene aratetia ũbotani wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu kũrĩ komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC, na cira ũyũ ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Nyeri mbere ya mũcirithania Dora Chepwoni. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua, Amos Chege Mugo aratetia komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC o ũndũ ũmwe na Mukayad Bernard Zakari Kwenya, cira-inĩ ũrĩa ũkathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Nyahururu mbere ya mũcirithania James Wakiaga. Maya no gatagatĩ-inĩ ka macira mangĩ 113 marĩa matemanĩtio mbere ya igoti ma macira ma ũteti matiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.